Handũ ha gũkorwo cukuru magĩthoma ta arutwo arĩa angĩ, arutwo aya a cukuru wa secondary wa Thara makoretwo nja ya cukuru kwa ihinda rĩa ciumia 2. Mahĩtia mao manene arĩ kwaga gũtĩĩa watho wa mũrutani mũnene cukuru-inĩ ũyũ wa kũruta itambaya ici cia hijab iria mahumbĩraga ciongo ciao nacio mũtaratara-inĩ wa ndini ya Gĩithĩramu. Mwarimũ agĩtwĩra arenda kũmuona matu. Rĩu tũkarigwo atĩrĩrĩ, thukuru yũkĩte kuonwo mwana matu kana ngingo ciake kana mwana ũkĩte gũthoma. Nĩkĩo kĩrakarĩtie aciari yao hamwe na arũmĩrĩri a ndini ya Gĩithĩramu gĩcigo-inĩ gĩkĩ makiuga nĩ kĩhoto kĩa o mwana kũheo gĩthomo ategũthutũkanio na mĩthingi ya ndini. Ciana nĩ ciathire kĩrathi no mũthenya ũyũ ũngĩ ciaroka nĩ ciaingatirwo. Kono Catholic acio ma sister mehohagwo gĩ sister, Akurino mehohaga Gĩkurino. Gĩithĩramu nĩkĩ kĩragiria ithuĩ twĩtĩkĩrio ciana citũ ciohe Gĩithĩramu. Zile kishima ndio maana tukiangalia rais wetu mpendwa Uhuru Muigai Kenyatta alipokuwa katika Idi alivaa kanzu akakujulikaniwa kwamba ni vazi gani? Ni vazi la Kiislamu. Mĩario yao nĩ ĩkĩrĩtwo hinya nĩ commissioner wa kaunti ya Murang'a Mohamed Bare. Muno idara ya gĩthomo Murang'a kaunti marũmĩrĩre ũhoro ũcio mone ciana icio nisiona haki yao. Hiyo haiwezi kuwa hivyo. Iko mambo ingine ambayo tunaendelea kuchunguza. Tutawasiliana na wakuu wa elimu na tutawasiliana wakuu wasimamizi wa hiyo shule, tutawajibu wakati tutapata jibu kamili. Ona gũtuĩka ũrũgamĩrĩri wa cukuru ĩno nĩ ũregete kwaranĩria na ithuĩ igũrũ rĩgiĩ ũhoro ũyũ, aciari aya marahoya rũhonge rwa gĩthomo kũingĩrĩra nĩguo ciana ciao ihote gũthiĩ na mbere na gĩthomo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Watoto wasomi na hajasoma.